Oya gatho cia mwanya thengi muno makire nyambe ngunyita ugeni ni aramithi ya tariki 29 twatigia andu kuigere na nigetha tukorwo tukiinikiriria mweri wa Mugaa na ni wa Mugaa riarite rigakiaga mwoti ndokana nigetha tukorwo tugikihungura thiini wa mohoro thiini wa mohoro gitauna nigetha tukorwo tugikimenyera bururi wa tindo gikigariura kana rathi na mbere na gukigariura gutikire kuratuka no muthenya no andiki ya ituma ricemba no marathi na mbere na gutumathira maria marakigariura njitagwo Maina Kihuma Mucera wa bare ya Mutaemere Mathani ndo Mwangi nake Maina ne yao kuma kure county ya Itenga county ya Murang'a na ndire nyiki twina Wangui wa Mwangi metha-ini ya wathiririe na njira ya cieko. Tukĩambĩrĩria minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruko nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti wĩra thirikari atĩ gũcererwo wĩra-inĩ nĩ mũgarũ na watho na ũrĩa ũkũnyitikana ndegũkorwo akĩndisha gũcemania na rũcamio rũrĩa rwa watho. Akĩndicĩra-inĩ rĩake mwena-inĩ wa Nyanza kũrĩa arokire rũcinĩ kana ceceni-inĩ ya Huduma kaunti-inĩ ya Kisumu Ruko oigĩte kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja wona mũtambo wa thirikari wagathĩkwo arĩa macererwo marĩkoragwo haceke wũigĩrĩrĩki-inĩ wao no nginya ũkorwo ũkĩrorwo wega. So the people of Kenya are demanding that we be in our offices at the right time so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Out of the government offices which are here, the State Department for Immigration, by 8 a.m., they were all at their workstation, all of them. By 8 a.m., they were all at their workstation. This is a case I witnessed when I visited the regional office in Mombasa, in Nakuru, in Nyeri, as well as in Embu. Therefore, that means there is a culture within the State Department of Immigration which should be deprecated to other ministries. And I thank them for the service which they are doing to Kenya. On behalf of the government, I say thank you to all those who are at the State Department for Immigration here. Na itafika wakati ambao mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya. Na huwezi wajibika kwa Wakenya kama haufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa. I know there are those who can say we can work remotely. We can work from our homes. We did that during the COVID-19. We can continue doing that. But there are those services, those government services, which are citizen-facing services. And those services can only be offered when there is one-on-one interaction. For instance, all the services which are offered at Huduma centers across the Republic of Kenya, all of them requires services to be offered face-to-face. Tukithina mbere na waikaria wodi ya Mwea mbere ya muhuro ni mamenereirie thirikari ya Embu ni kwaga kumaninira thina wa mai uria ukoretwo magomeire kwa ihinda inene. Aikari aya moigite macini ya ndobori ya mai iria yari matoborere mai ni hithitwo na kumatiga mari na nyota munene wa mai makiria mwena wa kwa mweri. Aikari aya ni mathiete na mbere kuga thengia ya gukorwo kaunti ya Embu emereire mai macio ni agite kuhingia kiraniro kiao. Kuthundurwa kwa macini ino ya ndobori ya mai ni ngavana wa Embu Cecily Mbarire mwaka wa 2024 ni kwamukirwo na muivoko munene ni aikari ya mbere ni tondu yarithirie thina wa mai uria ukoragwo ugomerete gitaro giki kuma riria nthi yaumbirwe. Miaka irivua kuthundurwa kwayo ekaria thoko ya Kamweri gicigo bunge kia mbere ya therero magakaya ciraniro cia kumathirithia mathina ma mai itiri cia kinyanithirwo ni thirikari ya kaunti ya Embu kuona macini iyo ndiri yakinywo mwena riyo kumenjera ndobori cia mai.
Sisi tungetaka tuungwe mkono on water projects, ili hata kama borehole zitajengwa hapa tunaposimama kuna pipe zimeenda za maji na wananchi wanajua hivyo. Je, MCA na governor mkinja msupport hii project, watu watapata maji. 3 weeks ago nilikuwa kwako ofisini mwana mheshimiwa Nefat, na ukaniahidi utakuja kuona ile project. Maji yale yamepitia kule kwa mto Tana, mnapelekea hippopotamus maji na wananchi ndio wanahitaji maji. Tunashangaa sana maana tulisikia kwamba katika Embu County kumeletwa machine ambayo inazunguka kila mahali ikipea watu maji, ikitoboa maji ili watu waweze kufaidika. Na madam Sicily, tunashangaa kwa mikutano yako ulituambia wamama wakati watakuchagua hawatawahi beba mitungi, wamama wamechoka, lakini saa hii tunashindwa, tunaenda, imebaki mwaka mmoja tuende elections. Kwani hawa mama watapumzishwa kuchota maji lini? Karima korotani masukuma gwa kuthingeno dasa guceria mai nyonjiri na ithima iriwecaga mavinda kwa mavinda makiria vendi ya riua uko makigweta mevukaga kwenjirwa ndovuri cia mai ni kuongia mathirire mathina ma mai maria maimbagirira makiria kavinda ritagaka gutena mbura. Hata sisi tunaona bado governor, as much as tunakupenda sana, sisi hatutajiforce kwako anymore. Sababu sasa politics is about interest. Yes. Tunataka our basic rights to be respected. Na sababu sisi tulikupea kura, si wote tuliona mama akona huruma, na we were totally convinced, but we are totally disappointed. Atumia mwinare wao magakaya ngendo ndasa cia guciria mai ni tumite engeo marware mirimi ya migongo na ringi ni matesaga mathaa mengi wa muthenya magiciria mai na rio magaikie vuya kwi gavana wa Embu Cecily Mbarire ukinyanithiria ciraniro ciake cia kumava mai ni tondu ni mararemererwa. Sai mimi nashindwa, naenda huko Kinara, naenda kuchota maji na mtungi. Madam Governor, niambia nitachota mitungi ngapi kutoka Kinara nipeleke kwangu? Nifue nguo, ikunyiwe, ifanyiwe kila kitu. Wewe unataka kuniua. Angalieni tafadhali, muache kututuva hivyo kama watoto yatima. Kuruta ikaria mbere mitungi migongo na kumuvonokia kumana na thariko cia ing'ang'i iria ciacungiritie ngia gota mioyo kiari kinaniro kinene kia gavana Cecily Mbarire kuikaria mbere na macini ya ndovuri yonekaga ikithiria thina ucio uria kabira rigaka ekari amwe maragweta matithiriritwe. We have a big water problem in Embu County, and the purpose for buying this equipment, which is the drilling rig, the water test pumping machine, and another lorry to carry the equipment that is needed, is so that we can be able to get water to as many communities as possible. Reta na ria ekari ni macini ya ndovuri gukinywo mwena rio ucio netugia kumenjera mai makiuga mai na kivoto ya kukunyithirwa uthii wa na mbere uria meriritwe. Vanduri va Kameme TV ni mwana wa Mwea gicigo bunge kia mbere therero kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Gwataniro gatagati ga thirikari nene na thirikari ya county yegie kuria county ya Kirinyaga ni gathiririo na njira nene kumana tafarira cithi wa na mbere gicigo-ini kiu makiaria hindi ya kuhingura wabici ya munini wa county commissioner wa Inoi. Atongoria aya ni makinyiririe matirera thirikari ni gukumagiukirira aria makoretwo makihura tafarira cithi wa na mbere. Hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya munini wa county commissioner mwena wa Inoi ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa GCDF rungu rwa mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, atongoria kaunti-inĩ ĩno magĩtũgĩria ngwatanĩro gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ agĩtũgĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ iria ithundũrĩtwo nĩ President William Ruto. Hapa uko karibu na wewe uhakikishie rais, hapa tumekaa gangari, zile kura tulipata tumechunga ama hatujachunga? Tumechunga, hatujachunga, na tubabaishi hatutishwi, sababu tunajiuliza kama unaona mzee kama Wamburu, mzee ako na 81 years, anajikokota, anaenda kwa hiyo broad based, na sisi tujitoe watu wetu. Andu acio no tukamenithie rwimbo rwa namba 8 ni mwiri riko
Munini wa gavana wa Wachira Githanda akiranira uruti wira mwega gatagati ga thirikari ya kaunti na ya kibũrũri, akiuga ngwatanĩro ĩno nĩ irehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Ningetaka kutaja ni kusema role of intergovernmental collaboration on security is very important. Now, it's a constitutional requirement. It's based on the fact that although the county government and the national government are distinct, they collaborate together. They are interdependent. Na kwa hiyo Governor Anne Mwambeguru ameniambia nikuhakikishie ya kwamba ataendelea kucollaborate na serikali kuu katika mambo yote, na ameendelea kufanya hivyo katika mambo mengi. Mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Gahu akiuga marĩ thirikari-inĩ na magũrũ merĩ na gũtirĩ hĩndĩ mekwera thirikari-inĩ ya mathurire. Sisi tunafanya kazi pamoja na huwa tuna support president. Na hatuwezi tafuta serikali alafu sisi wenyewe tujitoe kwa hiyo serikali. Ni mtu mjinga tu anaweza tafuta bibi alafu aende kuongea mabaya ya bibi ambaye mwenyewe alijitafutia. Hii serikali sisi tulijitafutia na hatuwezi ongea mabaya ya hii serikali. Kwa hivyo tutingiaria ruwa thirikari tuwe hau na tuwe tutamu ngina moico. Oria gwekana gwandu mathi tutamu twekwo na ithuĩ tuwe tutamu. Atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ MCA wa Gũthukio Milka Thoithi magĩũkĩrĩra arunao arĩa makoretwo makĩũria tabarĩra cia thirikari. Niko tu na kitu kimoja ningetaka kuambia SCS. Kuna watu wa siasa wanaladalada huku wanajibebea maguns. Then wakisha kuja kwa mkutano kama huu wanafuluga wananchi. Ndio serikali isemekane hakuna kazi inafanya nini? Inafanya. Tunataka kuwakemea na tuwakemee na tuwakemee. Hivyo ndivyo kunaendelea bwana CS. Watu wanakuja wa ile mlego ingine wanajibebea maguns, wanaenda kwa kanisa, wao tu maguns ndio wanafanya hiyo kazi. Na ndio tunasema tutam. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma famĩlĩ 60 na ũrĩ biacara itũũra-inĩ rĩa Nderi gĩcigo mbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahu kũrũmĩrĩra itingĩ cia thitima gũkomera nyũmba ciao na ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra kambuni ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power gũtirĩ ikinya rĩoetwo. Ndeto ĩno makĩria reke tũithĩranĩrie mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia. Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima KPLC nĩmenereirio nĩ aikari a Nderi Kikuyu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ kũrĩa waya cia thitima ikirie kũgwĩra nyũmba ciao. Tugeretie kũripoti gwa Kenya Power Kikuyu moke matũcenjerie gĩkĩngĩ kĩu na nĩ maregete gũka nĩ ũndũ wa itũmi hihi ciao. Kũripotetwo maita maingĩ mũno na matirĩ maroka no kuga maroiga atĩ gũtirĩ na ikĩngĩ tithĩ twagĩrĩirwo nĩ kũneana nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩgetha maica ma andũ matige gũkorwo me hatarĩ-inĩ. Aikari acio makiuga makoretwo magĩikara na hahu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu no na thengia wa makaya mao kũrĩ KPLC makoretwo makĩheo irĩko citakinyanagĩra. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gĩkingĩ kĩrĩa gĩikarĩte harĩa for 6 weeks kĩinamĩte na nona ũrĩa kwĩna rũhuho koguo no tukũ tũraikara naguo hata ndũngĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka atĩa ũngĩhanĩka. Gũkũ kwĩna tũkenge, kwĩna ciana nyingĩ, andũ mena mabiacara hau na mwaki ti kĩndũ tũngĩgĩkenerera. Koguo Kenya Power nĩ mekange na ihenya moke marute wĩra wao. Tũrahũra ripoti nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa tũraikara nayo twĩ nyũmba, especially ũtukũ kana mũthenya rũhuho ruoka ũgetigĩra to no kĩgwe nĩ time ũrĩa kĩrainaina gĩkomerete nginya karũgiri rĩu ona ũrona kaĩ kĩngĩgwa rĩu kĩgwe na indo ciothe. Tũngĩhoya rĩrĩa twakorwo twĩna kĩũndũ ta gĩkĩ twamera tũtigeterere kinya rĩrĩa andũ marĩhĩrwo nĩ manyũmba magatũteithĩrĩria na gũtũteithĩrĩria nĩ gakorwo nĩ kwenforce andũ a Kenya Power akorwo nĩ wĩra ũcio mararuta makabũcwo moke marute tondũ tũtingĩeterera kinya rĩrĩa hathara ĩgoka na yoka megũcoka mambĩrĩrie kũrũga makiugaga atĩ mahĩtia ti mao na mwamaripotera hatirĩ ũndũ mareka.
ene nyũmba iria igũĩrĩirwo nĩ ikĩngĩ ici iria irĩ na mwaki wa thitima makiuga maya kũrwo nĩ andũ arĩa macikomborete. Twathiĩ kuo maroiga atĩ gũtirĩ na gĩkĩngĩ, rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũruta gĩkĩngĩ kũ. Thitima tewe ngĩgwĩra nyũmba ĩno ta ici, nyũmba ici nĩ andũ makĩria ma 60 iranyita kambĩ ĩno yakwa na ĩno ĩngĩ tũriganĩtie. Ona kwanza thitima icio rĩu gĩkĩngĩ kĩu gĩtũcabĩte ithuĩ, gĩcabĩte our neighbors haha, no rĩu kĩrĩa gĩtũcabĩte ithuĩ tũcabĩtwo nĩ thitima kuma mwena ũyũ ũngĩ. Nduka ciĩ haha nyingĩ na ona hena garage na hena andũ mararuta mawĩra matiganĩte maingĩ. Rĩu marahoya atongoria ao kũingĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo kũmahonokia kuona nĩ marigĩtwo nũũ mangĩkaĩra nĩguo thĩna ũcio ũtangĩkĩrwo. Mũno na tirita rĩmwe kana merĩ thimũ tũhũrĩte tũhũra o mũthenya, twahũra rũcinĩ thaa 2 magatwĩra megũka thaa 6, twahũra thaa 6 makauga megũka thaa 9, twahũra thaa 9 makauga magoka following day, mara makauga gũtirĩ na ikĩngĩ. Kĩngĩ kĩu kĩrathiĩ o mũthenya gĩũkathiaga gĩũkĩte kũgwa rĩu harĩa gĩtigarĩtie hanini, ona mbura ĩngiura ta ũmũthĩ kũgĩe na ũigũ thĩ, gĩkĩngĩ kĩu no gĩgũkomera nyũmba, na wona gĩakomera nyũmba rĩu hathara no yonekane hathara nene mũno. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Mũno makĩria Njaũ ya Kĩnuthia nĩ tondũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Kiambu. Nayo thirikari inyitanĩire na thirikari ya Amerika nĩ matugĩte maabitha a borithi arĩa marĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Rĩrĩ nĩ igongona rĩratongorio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnini wa minista wa maũndũ ma nanja wa Amerika Christopher Ladau thukuru-inĩ wa borithi wa Embakasi. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Reform public trust. Through collaboration with our Internal Affairs Unit, United States support continues to strengthen transparency and the professionalism within the National Police Service. In conclusion, I would like to express the National Police Service heartfelt appreciation to the government of Kenya, the government of the United States, and all our international partners for their unwavering support. We remain a reliable, professional, and dedicated and collaborative partner in promoting peace and security, both nationally and internationally. Thank you, and may God bless you all. Thank you. Let me also invite Dr. Monica Juma to come and continue the program. Dr. Monica Juma, please. Thank you, IG. Mr. Christopher Landau, Deputy Secretary of State, CS Murkomen, IG, DIGs present, senior officers, ladies and gentlemen, good afternoon. In 2023, Kenya took what many around the world saw as a leap of faith. A decision to deploy more than 12,000 kilometers away from home. This decision, driven by a firm commitment of His Excellency the President to our responsibility as a member of the international community in good standing, to respond to the call of the Haitian people for international solidarity and assist in salvaging that nation from the scourge of gang control and insecurity. The confidence to deploy was inspired by Kenya's indisputable contribution and experience in international peace support operations. Kenya has deployed across the world, from East Timor to the former Yugoslavia, in many theaters on the African continent, Namibia, Liberia, Sierra Leone, Eritrea, Ethiopia, Sahrawi, and many other places, in all a total of 46 missions.
The deployment in Haiti was driven by another strong imperative: the confidence that was drawn from the strategic partnership and relationship with, and assurance from the United States of America, which has and continues to anchor this historic deployment, first as the Multinational Security Support Mission, and now as the Gang Suppression Force. On 24th of June 2024, the first contingent of specialized police officers arrived in Port-au-Prince on 25th. I had the privilege of being on that flight with this that conveyed these gallant officers. Since then, 3 other contingents have arrived in Haiti, including 20 women from the SWAT team. I think that's important for me to say. It therefore fills me with immense sense of satisfaction, noting that the MSS, now GSF, delivered on its mandate. And this because of its professionalism, but also the invaluable support from the US government, as well as the determined efforts of Kenya, alongside other personnel and resource contributing countries, that today we gather here to honor the effort of this contingent and their counterparts who are still in Haiti today. I also wish to make note of the support accorded to the force commander by the US that has continued to respond to his requests in a timely manner, and particularly when critical incidences occur. Chris, your presence here today is deeply appreciated and goes to further prove a special relationship between Kenya and the US. The recognition by the US of our police officers who deployed in Haiti for their bravery, acknowledging their professionalism and discipline, is deeply appreciated. I also want to thank you for making time for this. We believe that the successor mission will build on the successes and lessons learned from the MSS, and will continue to help the Haitian government and people as they endeavor to restore durable peace and security to their nation. I also want to add my voice in commending these officers for the remarkable achievement in support of this historic mission. Finally, I would be remiss if I did not thank all the officers that have worked in interagency formations, particularly between Kenya and the US, and the UN Secretariat, especially in the management of the Trust Fund, and also the IG and his senior leadership for supporting the successful deployment. This process has been demanding. It has involved sacrifices, some of these ultimate sacrifices for which we shall remain forever grateful. It is now my pleasure to invite the CS of Interior and Coordination of National Government to make his remarks, and thereafter to invite the Deputy Secretary of State to formally recognize and address these distinguished officers. Honorable Minister. Thank you very much, Dr. Monica. Your Excellency Christopher Landau, the United States Deputy Secretary of State, Ambassador Monica Juma, IG Douglas Kanja, senior government officials present from both Kenya and the United States, distinguished guests, our gallant officers present, ladies and gentlemen, good afternoon. Good afternoon once again. I am pleased to welcome you all to this special ceremony held in recognition of our gallant officers who served in the mission to Haiti. It's a great honor and privilege, indeed, that this important occasion has been organized and graced by our great friends, the United States of America,
here represented by you, Your Excellency Christopher Landau. Thank you very much for your thoughtfulness, for your friendship, and for your commitment to international peace. Your presence here today underscores the deep and long-lasting partnership between Kenya and the United States, which now spans over 6 decades and is anchored on shared democratic values, economic ties, and strong security cooperation, further elevated by Kenya's designation as a major non-NATO ally. We are grateful for the immense logistic. Oh ya ne rivoti ya kana ni mushemani na gikaro kira kirathie na mbere gya gutambura na gukungwira mavitharia mathite koiga ugitiri kuria bũrũri-inĩ wa Haiti ni tugucokereria na icio no kwa ihinda riri reke twambe twikirie rohanini no ni ngucoka. Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit.